Njitagwo nyina wa Mahatha kana Mrs. Sir James kana nyina wa Kamau na gwitũ nĩ hakĩanda ũguo mũngĩtukĩrĩrwo mũno mũke gwa Sir ĩtiguo nĩtwoka nĩ tondũ wa ndungata ĩno nĩtũmwendete na nĩ ũmwe witũ koguo ithuĩ twatũmwo nĩ aũ nĩ mĩtwe itũ atwĩra inyuĩ guthũkai arĩ inyuĩ na nĩ ndĩmũtumia haha hete gĩtĩo maguta manene gwitũ tũmũhũrĩre rũhĩ nigetha nake atũgeithie. Madam Bishop. Thank you so much, Grace. Bwana ni agocwo. Bwana asifiwe. Githirio cio ngĩ mũthĩ gwitũ tũhunjĩrie ũhoro wa wendo tu. Wendo ngoro-inĩ, wendo tũtambaze wendo tu. Githirio cio mũriganĩtie. Mwĩre tu nĩ ũmwendete. Ngwendete. Tũrũ tweherie ngoro njũru. Tũtambaze wendo wa Kristo. Ngenete. Ngejuge rĩngĩ. Bishop ni arerorera nĩ ngwendete. Nĩtio watwĩra tuge nĩ twendete. Kĩrĩa twahunjĩria ũmũthĩ. Tondũ Jesũ erire arutwo ake mende andũ nao macambaze wendo kũrĩ arĩa angĩ ta ũrĩa we endetwo nĩ ithe. Koguo tũnithiĩ tũcambaze kĩ? Wendo na twoka gũkũ na wendo mũingĩ gũ support Mr. Mufia. Apologies for our bishop. Ajira ndĩmũrũgamĩrĩre ũmũthĩ. Na nĩndakena mũno kwanza nĩ gũkinya gũkũ. I always watch kĩgongona gĩkĩ Apostle, the beautiful Apostle Gora ndĩrĩrĩirie gũkũ-meet, so today I'm so honored to see you. Nĩndakena mũno na kĩgongona gĩa magegania mũno wathiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega ũrutaga atungatĩri ndamwenyihiria. Thank you. Thank you so much, ma'am. Mwitaga senator. Now Njĩtagwo Senator Phyllis JJ na ndutaga wĩra kũrĩa gwa Topaz Driving College na Githima TV. No senator, ndetirwo senator. Actually, I'm the first senator to become the first senator in Kenya in 2015. Gũtarĩ kwagĩa senator. That's when I became a senator and President Obama had come in Kenya as senator. Ngiũra andũ gwitũ kanitha hĩndĩ twarĩ Simba Center Kamburi no ũririkane. Gimera data go senator because I believe there is a power in a name and one day I'll become a great woman in this land and I'm becoming. That's why I'm a senator. Asante sana. Arĩa mũtanaigua gĩthũngũ taniĩ. Arauga harĩa Ngai amwerekeirie iganĩrai. Nĩgũtuĩka senator. Thank you ma'am. Tunakupenda sana. Na nĩatũhe ceki yake na arĩa mwĩroragĩra Githima TV. Ona ũngĩenda gũtwara wonjoria waku kũu. Ũgũkora our mom Mrs. Bishop JJ Tago Man Golos